ane gota kwaria mashabiki tondu ona koro ni ukinyuaga ri kana koro wa mathiko ona koro ni mundu wakinyuaga no anyu muthenya wa mathiko riu nginya uhoro wa Johi kugwetwa na digiririkana ona ndio inungaga atia uhoro wa Johi riu ningi uhoro wa ruganoro wa ati aini maregire guka tondu ninyitanagira na andu hau na hotherie nie utire muini ndahorire thimu akiaga guka ndimwitite no madiko to ile matiathikanire niguo aria mokire ile matiokire nie ndinge buri mu moini orona omwe na ndana ugo guo handu hangi tondu manoka Mr. Karangu na gwiciri ndio kana wari guko hinde yo makaihura njeno yothe tukaina tugacangararia guko guothe koguo nie ndire na uru na mundu na mashabiki makwa wona mundu urandika comment njuru tondu ni njuri no koro wi muhoi ngai muno mukanie mwire tiga kwandika uru wa mutara leke tunyitirire mutara na mahoya riu aranywa dawa riu arathi na mbere na kurikava na gwiciria ona ukiona mbice yo ri uria ndahanaga hindi utigu hana tigu hana that is very true at least guy ni athita na mbere na kuhe hinya na kuhe riri hindi urathia na mukwanju na agacoka aganyitirwo mwena uyu ungi riu andu aya endi muru aria metagirira kaundu kanini kahandike nio makiaragia maundu mau makiaragia no nie ni ndimarekeire o turia na ni ndanahitia na ngehia ngeheria ngai akandekera no njuge ni nyonete support ya mashabiki makwa na ni manyendete nikio giatuma njuge aria me mwena wakwa nio aingi thuna cietunga handu na ciaririria uhoro wa mutara ucio ti undu ukumakia ti undu ukugiria tuthie na mbere na family yakwa utumio wakwa nyitagira na mahoya turaga hoyaga na ngai amurathime muno susani wa njo hari uri na twana twakwa wa ngari na njeri na wakari ni mahoyagira muno na andu angiru ona itangihota kumenya tondu ko ndamugweta na maritwa ndamagweta na aria ingi ni itangihota kugweta tondu ndimoe tutire twonana no he mundu ndaiguite ugite nginya ati ni thiaga nginya ati kwagwa tandai wagwa tandai ni uri ngimenya mundu igagira murango uri ku na umagira uri ku no tondu no ko ni hari wa kuingira na kuma hau ri hau tondu ndironete ona ni ri na Pastor Ben we mwene aratheria rauga ati ni sudo account irandikite uhoro uriku ucio irandika maundu macio ni ngucokeria ngai ngatho tondu nake ni okiri oro haha na gutariria uhoro ucio na njuge angikorwo fiu no wende kuhuthira ritwa Karangu wa Muraya rihuthire positively akono wende kuhuthira ritwa Dennis rihuthire positively kana tiguo to ni njui kuri andu ingi muno moyaga ndeto ici hari mundu ukwandika o uria we arenda na njarie na njuge akorwo hari kindu kiranina andu ni nyamu cire tu sudo accounts o ni turare mone ko differentiate sudo na iria lil kogu ndimwire madamu thaitha mbere ya ngai ukamenyaga mundu we na mutumia mundu we na ciana ciaku riu aire tu matinene ire no magirie kuingira thimu-ini riu acha riu ndungimagiria kuingira thimu-ini na marathoma na nginya thimu icio koguo twire arata aitu mana ndamuthaitha ni uru muno mundu kigo kega ikiugaga ati ndukanaigirire mundu ki kigenyo hindi ria wandika undu thiini wa social media na ugakorwo undu ucio nduri na uma waguo ukamenyaga ni kigenyo waigirira mundu niki na cieka my brother ndambiriirie kwamba kuganda maguru ndambiriirie kuganda maguru ngiamba ngiinoka kaundu kau ngiciria hihi no anga handu ndaikarite thi ndiracuhia maguru muno kana no anga hihi hindi ndandraigite muno kambiriirie kuma hindi ya accident uguo ni ndaigua tundu ta tuu ngathie thibitari ngakiheo ndawa na kiiru icio ni guteithia kaundu kau gakarathie gagithie ha gagikinya handu gagitherema muno ngiamba ngigio ni munyiginyigi muno spine ikiambe kingia ngithie thibitari ngithondekwo na ngiheo ndawa ngiigua uhoro ucio ni wahorera aginya handu ngokaga guku nginya riu anake aria manjeragira ngameraga nonie kaya mau maguru makwa ni maraga ndai iria riu ndagicera guku naigua ngiganda nginya moko anjera ndugithie thibitari ngamera ona ndawa ndirakinyua haha itakirithiru no he handu riu hakinyire riu tiga riu hindi iyo yaku ya kuhorera thimu ngikwira ndi thibitari ngikwira ndiratheco mbere iyo ngiigua ca in fact ndabidirwo gwetha ndereba nigetha ndabidirwo gwetha ndereba kuma guku gicagi oke nginya Nairobi tondu ndamenyaga aikaraga haria kenda tondu ndamenyaga ndikota kudrive ngari tondu ngigithie ukigande kuguru na wi hai wiri ona ucio ni mutino ukirenda kuongerera maundu mituriguru ria mituriguru wa maria mangi ngikimwita agigiuka riu hindi iyo niguo thina wehereirie nigetha njite nginya ndereba ngigithwo ngigithimirwo ngithondekwo na ukioneka thina wakwa hasa hari uri ndahuthiririo mbia we no mbeca na muoyo ni kii gibata ndakura ni muoyo kaba ukorwo na ugima wa mwiri
ukorwo na ugima wa mwiri na thayo wa ngoro riu ndio ni ndiare na thina na thayo wa ngoro ndio ni twakoretwo twakihurukia ndio twakoretwo twahurukia ni twahurukitie maito thutha riu ndio na maundu ma maito u ni mwiri wa kono wabiriria kungia u ni baba nake aturite murwaru tondu na arwarite mbere ya maito u nake riu ni apase riu ukihurira athigitie thiko igire athiko riu thina ucio gikihirira muno no ndarithire ngithimwo ngeheo ndawa in fact ndawa imwe na ikionekaga riu guku Murang'a riu ndere tukwamba kunywa ndosi ithatu ni getha thiĩ thimĩrwo rĩ rĩu ndũmagĩrwo ndawa icio nĩ ndagĩtarĩ kuma mburumburu cikarehwo ta paso rĩu ngacioera Murang'a ngatũma na Murang'a ikarehwo rĩu thĩna wakwa wehereirie hau no rĩu so far rĩu no njuge ndĩ mũndũ mwega korwo nĩ ũrĩa mũndũ ugaga nĩ mũhonu no njuge ndĩ mũhonu na hau hatigarĩte hanini nĩ njuĩ ngai no ekũnjiguĩra tha na nĩ ekũhonia na nĩ ngũcoka nginya ũini-inĩ maũndũ mau mothe ũrĩa ngai abangĩte nĩ njũĩ nĩguo megũthiĩ nĩguo no rĩu ndikĩre mũndũ rĩu mũtirima ndĩragĩthiĩ naguo ndĩrakĩnyitĩrĩrwo na akorwo he mũndũ ũraugire ndendekie mũtirima ndiũĩ kana areciragia mũtirima ndaheirwo nĩ gwata ndaĩ nĩkĩo therithie ndauga niĩ gũtirĩ handũ ndekire atĩa anyita Mr. Wadok gũtirĩ handũ ndĩraingĩra ngurubu-inĩ ĩyo na ndiũĩ ndanamona TV-inĩ makĩĩta ũguo no niĩ ndakorwo thĩinĩ wa list yao kana kũingĩra ũguo mashabiki maũndũ marĩa mwaheo mamwe nĩ maingagĩrĩre haha makaumĩra haha ũgatiga kũmaiga ngoro matigatondũ njũĩ nĩ ũnyende ona ndĩrenda gũcokeria ndaigua mũndũ akiuga ĩ ngari nĩ yendirio ona mũtara arwarĩte ũguo ngari ĩyo ĩyo ngari ĩyo gire mũtia akĩmĩona harĩa rĩ mwoere namba mwoere namba reke mamenye nĩyo monie biũ mũndũ ũkwaria auge atwĩre kana tiũ ĩyo yarĩ hau araigĩrĩ gĩkombe gĩkunyuagĩrwo cai ĩni kĩu nĩ niĩ ndaigĩrĩra hau igũrũ ĩcawai ũguo kababa rĩu augĩire hau ngiuga ũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũreciria atĩ niĩ nĩ niĩ njĩtaga mũndũ gũkũ oke anĩhonji akanje ũhoro ũcio tondũ niĩ ndirĩ ndahũrĩra mũndũ thimũ ngamwĩra thiĩ goka kũnĩhonji ũmenye ũrĩa ahana thiĩ goka twĩke ona nĩ tondũ wona mashabiki makwa hau mũthererwo nĩ tondũ wa mũndũ ũcio we ũragia kĩũria kĩu ndarĩtie ũru no nĩ kĩũria yũragia atĩrĩrĩ kana hihi mũtara no ũrĩa ta andũ aya mathiĩ makamũhonji na mangĩ magoka kwandĩkĩrĩra maũndũ mangĩ nginya mũtara atarĩtie nĩ wega ta rĩu mũndũ ũcio ũraugire ũguo ngai arokuohera tondũ korwo ũrarĩ mũhonoku no ũkorwo ndũngĩraririe mĩario ta ĩyo tondũ mũndũ mũhonoku nĩ ahithahithaga ciugo imwe akamenya nĩ njiguĩte no ndikwenda gũtenderia ndeto ciene ũguo rĩu hau andũ nĩ memenyerere mũndũ akĩaria na nĩkĩo baba ũraugĩte atĩrĩrĩ ndĩrarikana kamũhari karĩkũ mũgunyi nĩ egũtwĩra atĩ nĩ arĩĩrutaga kuoharwo rũrĩmĩ rwake na nĩ Daudi nĩ Daudi nĩ ngwĩrĩirie mĩthiĩre-inĩ yakwa hau na ruo rũrĩmĩ rwakwa ũguo hana mũkwa ndakae kuga ũndũ hau mbere hagĩtwarithio rĩu koguo rĩ mũndũ nĩ erute kuohara rũrĩmĩ rwake na mũkwa nĩ getha nĩ rũrĩmĩ nĩ ruo ũtũmaga mũndũ ariĩ na rĩu rwakwa rũngĩohwo thaa ici ndingĩhota kwa no aheanaga ngerekano ya atĩ ndũkari ndi ũndũ ũgũtũma mũndũ aturwo na rĩu ona haha ona twarĩtie ũguo tũhanĩte tarĩ o kũhunjia arĩ o mũndũ hihi ũrĩa igua nĩ ekwarĩria ũru na andũ acio tondũ tũtukanĩte nao rĩ magerekanagio na ngano na thawa rĩu ũngĩmenya wĩ thawani rĩ ndwĩra ngai agũcenjia gũtue ngano ũguo nĩguo ingiuga ithia mũciari aru atarĩ aigua akwa makuĩte mwaka-inĩ ũyũ mwaka-inĩ ũyũ tũraria marĩ erĩ na nĩ struggle nene mũno ya kũgeria kũmatungata na niĩ ndĩrĩ ona mathĩna makwa koguo we weka ũrĩa weka menya nĩ wathinga mĩanya mĩingĩ mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya Kamau na thĩinĩ wa bamĩrĩ ya Denzi Mutara koguo ngai amũrathime na amwehererie maũndũ mothe moru na marĩa mothe mangĩmũhĩnga na inyuĩ ngai amũteithie amen mũkiumagara mumagare na ngai mũkinye he bamĩrĩ cianyu wega mũcemanio ũcio mwathiĩ naguo ũrokorwo wĩ successful toguo ũyũ wahana koguo ngai amũrathime gũkinyia hau ciugo no cingĩhe mũno no ngai aromũrathima amen.